Thinema ya kĩũteti ya Kenya meyoneire mbunge-inĩ mĩaka ĩna mĩthiru rĩrĩa athiriti a William Ruto arĩ mũnini wa president marutũrũragwo iturwa-inĩ cia mbunge ĩkiria gũthakwo rĩngĩ. Njatũkano ya Uhuru Kenyatta na William Ruto yacerire mĩahũ ĩrĩ ya ateti wa Kieleweke na wa Tangatanga ũrĩa waterevagwo nĩ William Ruto. Arĩ njĩra ya kũnyihia uge wake mbunge-inĩ, President Uhuru Kenyatta acehũrire mathagu ma Tangatanga na njĩra ya kũhagũra aikarĩri gĩtĩ ya kamĩtĩ itiganĩte na kũingata memba kamĩtĩ itiganĩte arĩa mĩgendere yao yathagwo nĩ mwahũ wa William Ruto wa Tangatanga. Under the 2010 constitution, Mũmbunge Kimani Ichung'wah ũrĩa hĩndĩ ĩyo watongoragia kamĩtĩ ya hinya ya bajeti na ũgayania wa kĩgĩna gĩa thirikari nĩ ũmwe wa athiriti a hakuhĩ a William Ruto arĩa monirio jam. Na tarĩ thinema yarũgamĩtio ĩndĩ rĩu nĩ ĩcokereirie kwĩrorerwo mũbango wa kũhagũra ambunge arĩa marũgamire na mũnini wa president mũhagũre Rigathi Gachagua arĩa matungataga iturwa-inĩ itiganĩte nĩ mwarĩre. Mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wah ũrĩa waconorithirio na gũtwarwo kamĩtĩ-inĩ ya kũrũmbũiya mabataro ma ambunge onekete kũruta mũkana wa mbere. And you know, we're in this season, the season Junet Mohammed calls a season of impeachment. I am not encouraging anyone to impeach anyone. But if need be, please impeach these chairs and their vice chairs if they can't be in the house. Mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ Mũhĩa nĩ gatagatĩ wa ambunge 48 arĩa maikirie kura ya kũregana na kũhagũrwo kwa Rigathi Gachagua. Wanjikũ nĩ aumbũranĩtie ũrĩa ambunge arĩa makoretwo magĩtwarana na Gachagua marenderio guoya na rĩu marorete kũingatwo kamĩtĩ-inĩ iria matungataga. Rĩu ona harĩa hararehe thĩna nĩ tondũ ndĩrauga atĩrĩrĩ, ingĩmaka mũno kana ndara itarĩ toro ingĩtuĩka ngũ-impeachwo Kĩbĩbĩri. Hamwe na Wanjikũ Mũhĩa, aikarĩri gĩtĩ angĩ arĩa marorotwo kũhagũrwo nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti na ũgayania wa kĩgĩna gĩa thirikari, mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũthũrima ũkinyanĩria wa gatiba, onake akiria gũikio nja nĩ ũndũ wa kwaga kũregeria mũrũgamo wake. Mũrunawe wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya wonjoria akoretwo mũthiriti wa Rigathi Gachagua ona mbere ya ndereti ya kũmũhagũra ĩthugundĩtwo. Na kwa mbunge-inĩ ya seneti kũrĩa maseneta 13 mararũgamire na Rigathi Gachagua, Karungo wa Thang'wa ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkui na barabara ĩrĩa irathuthuria ngirimiti cia ndani nĩ aumbũranĩtie mũbango wa kũmweheria ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Seneta Nyũtũ wa Mũrang'a ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo akoretwo anyitĩrĩire mũrũgamo wake ũrĩa waya kũmũtunyũkithia gĩturwa gĩake. Angĩ morotetwo nĩ seneta wa kaunti ya Nyandarua ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie, seneta wa Kajiado Lenku Leseki ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya wonjoria, hamwe na mũteteri wa Rigathi Gachagua Woma ũrĩa nĩ seneta wa Kirinyaga Kamau wa Mũrango atungataga ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi. Ambunge na maseneta aya arĩa momĩte na mũrũgamo wao wa kĩũteti maya kwaga kuona njĩra ya ũtheri mbere ya mbunge mathiĩte rũtha rwa thigũkũ ya Krismasi. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.